Police band ito ne gututongoria wona ya tutongoria tucoke tukoro twina ngari ya mwiri nayo ngari ya mwiri tukoro twina security yayo ira megukoro ni atumia a gwito kanitha-ini twi hamwe ama mito so mukoro murangirite ngari ya mwiri na turathi maguru ithuothe ina kanitha-ini twakinya kanitha-ini tukwamba twitoke kanitha-ini tuhure roundabout tuthi nginya Kahawes tauni thiini tuguthi kugarurukira na hau thiini haria tukumuonia sasa tupinyuke nigetha tuke tutwanye na kanitha-ini tuthiete wega nginya hau so mumenya hena ka practice kanini tugwika koguo wira ucio uko muriganitie ni ka practice mwira ni oneka yatu nao koguo turathi ithuothe atumia kanitha ithuothe Debora ithuothe turagire mami itu ithuothe wega na gutire gutigwo ni gutwarana twi hamwe ithuothe koguo police band itu ni megutwambia tucoke tutoke ngari ya mwiri riu na wa mami itu tukorwo na wa yake ithuothe tugukorwo tukiri thutha ni tukugeria kwihika ni tondu wa time turi acerere ithaa rimwe na kanitha-ini already ni kuihura aria megukite na ngari kaingia kumwenda ti hai ucicokera tuhema ngiteo ithe tiguo ti hari gucokera na gutire mundu ngiuria ngari yaku guku so na tondu tugika service mundu no acokere ngari yake after service tugicokia mami itu o guku so tugucoka guku koguo ngari yaku njuri mia na tugicoka o uguo twathii no gunyike tukuma murangirite mami itu ngitumucokie o haha tumurangirite okay hau ni hega so na haria bishop egwikoro security nao ake na megwikoro makiri nake na haria nao family
ibangĩtwo o thĩinĩ wa mũcabarĩri ũcio ũrĩa ũcio nĩ hega ũkĩmũroreria nake nĩgetha athũkia ũrĩa wathũkia nĩ hega. Good, tutie na time. Thank you our Jago, asante sana, nimewaona hao wengine ambulance tuko na wao, asanteni ndio wako irutira na Ngai amurathime. Nĩ ngwenda ithuothe tũrũgame nĩgetha tũtemana koguo ĩtĩkĩra gũtwabangana ũingĩre hau ndũgakorwo haritũ, ndũgathiĩ mbere ya police band tafadhali, ũreke matũtongorie wega na nyĩmbo ciao, na inyuĩ Debora mu make sure atĩ nĩ mũrangĩra mamitũ ta jeshi nomu nĩguo ta jeshi nomu nĩgetha nginya bishop ngoro yake ĩkorwo ĩngĩ nĩ ihoya rĩake na nĩkĩo gĩkeno gĩake. Nao nĩ ngwĩta o Ndabaci rĩngĩ nĩgetha tũhoere, arĩkia gũtũhoera tũreke bishop aume hamwe na family yake. After that dua yake tũgũkorwo tũkiuma. Thank you. Ndabaci. Reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, o rĩngĩ nĩ tuoka mbere yaku twĩkũũria gũtũririkana ona kũririkana nyũmba ĩno at large mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya tha cia rũgendo ona tukiumagara haha nĩgetha tũkinye kanitha-inĩ, twahoya mũthenya ũyũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩka nĩwe nĩgetha wĩtĩkĩrwo nĩ andũ, ũrĩa ũiyũkio nĩwe nĩgetha ũiyũkio nĩ andũ. Wee ũiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi, twagũthaitha ũmenyerere mĩthiĩre itũ ona magũrũ maitũ, na ũtũhe hinya wa gũkorwo twĩna mũthenya mwega na mũthenya wa kĩrathimo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tũrũgamĩte ũguo, sorry ndaririkana tũtirĩ tũraiga mamitũ harĩa ngari-inĩ, so mamitũ akũrĩa kanitha-inĩ aigana ũna kai atano atandatũ mũgwanja tũigĩre haha tũrĩa mamitũ. Tũrũgamĩte o ithuothe gũtarĩ mũndũ ũrauma, sisi zote kama tumesimama mwĩha ũguo kai tuonaine haha nĩgetha tũteithie. Paulo bravo. Kumania na haha na inyuĩ mwĩna igongona tũtikuonera mwĩrĩ haha, tũkuonera kanitha-inĩ, tũtikuonera mwĩrĩ haha, tũkuonera kanitha-inĩ. Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩndeithĩtie tũine ithuothe ikĩre Mwathani wakwa ona ingĩ magoti. Jesu nĩ ngũkũrũmĩrĩra gũtiraina nĩtũine wewa
Haya namna hiyo.